We are here as Kenyatta National Hospital, privately. The spouse, the father of the children, family, and friends to Betty Bayo. We want to tell the members of public that today at 1:03 p.m. we have lost Betty Bayo. It is no longer a rumor, it is the truth. Betty was unwell since last week, and she was diagnosed with acute mild cancer, that is leukemia. But she was suffering from excess bleeding. The doctors tried to do their best. First, she was taken to AKR in Tamburo. She was later transferred here on Friday. The doctors have tried their best, but the will of God has prevailed. We are planning to move her body from Kenyatta National Hospital to KU Referral, and all the other communications and grief will come later. May the life of our dear friend rest in peace, and fare thee well to divine. We loved you, but God loved you more. You have been a hero. You have inspired many. You sang to us with the hour. We all slept believing that it is 11th hour that God would reinstate your health. But God has done according to his will, and we respect the will of God. Fare thee well, our dear friend, and we love you so much. Okay, so nĩ arata a Betty, mashabiki ake, bamĩrĩ yake, o hamwe na atongoria a bũrũri arĩa marona. Na ũguo mwaigua mũtongoria witũ Betty oiga nĩma nĩtũteire mbere kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kũringana na mũrimũ ũcio ararwarĩte wa leukemia ũrĩa watũteng'eria wiki ng'ima o gũkĩgerio njĩra ciothe na mandagĩtarĩ maheni ti ruma ona ti ng'ano cia andũ kwĩigĩrĩra. Nĩ tũrĩkĩtie kũlose Betty na tũkauga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo, macabiki make momĩrĩrie, bamĩrĩ momĩrĩrie, aini momĩrĩrie, arata momĩrĩrie. Twĩ gũkũ Kenyatta thaa ici na tũrenda tũcemanie kũrĩa KU Referral kũrĩa tũkũiga mwĩrĩ wake, mĩbango ĩngĩ o yothe nĩtũkũmũmenyithia thutha-inĩ. Rathimwoi mũrata witũ Betty, thiĩ ũhoro tũkwendete. It's a sad evening kuria itu ria kieha nirikitie kugumira aini a nyimbo cia kugoca mwathani kana gospel guku bururi-ini oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ya mũini ũĩkaine ta Betty Bayo. Betty Bayo ararĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani na imwe cia nyĩmbo ciake nĩ 11th Hour, Bize Bize, Jemedari, Siaboga gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Akenya nĩmatigwo mamakĩte mũno thutha wa kwamũkĩra ndeto ĩno ya gĩkuũ kĩa Betty Bayo na nĩmamũcakaya na njĩra nene mũno kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũini Ngaruiya Junior nĩ ũmwe wa arĩa marakoretwo kana akoretwo akĩrũmbũyania na akĩrora mũini ũyũ na njĩra ya kũmũcangithĩria mbeca cia thibitarĩ. Betty Bayo ahurũka arĩ thibitarĩ wa Kenyatta akĩamũkĩra ũrigitani. Mwathani ũnengere mũini Betty Bayo kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩgũtuĩke guo. May her soul rest in eternal peace. Na kũrĩ aini othe gũkũ bũrũri-inĩ a nyĩmbo cia gospel na bamĩrĩ ya Betty Bayo, Ngai amũhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe koragwo ĩnyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour. Nĩguo ithaa rĩa 11th hour. On November mweri wa 11 mweri ĩyo mweri ĩmwe. See you there, ũke tũgoce Ngai hamwe. Thank you. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana, imba nami kinywa changu wacha yatawaliwe na hata nikiwa chini ya kinywa changu wacha yatawaliwe na juu. Ngaruiya akoretwo na wĩra mũritũ mũno. He kairĩtu ga gũkũ getagwo Betty Bayo mũini, na akoretwo e mũrwaru na e admitted thibitarĩ. Ngaruiya akoretwo na nditi nene mũno mena aini arĩa angĩ ya kũmũcarĩria mbeca nĩgetha aume thibitarĩ wa AR athiĩ arigitĩrwo kũrĩa KU Referral. Koguo niĩ nĩ njũĩ aini aya, na nĩwonire rĩrĩa aini aya mathire kuona deputy president makĩrumwo na mũkĩrwo atĩ mũtigathikĩrĩrie nyĩmbo ciao tondũ nĩmathiĩ gwĩ Kindiki. Tondũ rĩu nginya nyĩmbo kũrĩ mũndũ ũrĩa wa kũmũdecidĩra nĩ irĩkũ mũgũthikĩrĩria na irĩkũ mũtegũthikĩrĩria, na amũdecidĩre nũ mũgũthura na nũ mũtegũthura. Tũhoere Betty Bayo aigue wega nĩguo. Na alinipigia simu jana ndĩ Siaya, thimũ ndĩraingĩra ndege-inĩ ĩrahora, na ndĩramwandĩkĩra message ũtukũ. Na Ngaruiya one na mathĩna macio mothe anjĩra nĩ egũikia paybill-inĩ ngiri 20 shillings na tũinĩre karwĩmbo ga kũhinga. Nĩtiguo? Na nĩkĩo ngugaga, you see, maũndũ ma thibitarĩ nĩ maritũ. Rĩrĩa mũraiguire ndagĩtarĩ Kiambu magomete for 9 months, makagoma mĩeri 9 mũkĩhũrwo na tear gas Kiambu na biribiri, na gavana augaga gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkuĩte Kiambu. Na nĩkĩo twerire gavana wa Matangi kana nĩ ciana 100 icio irerwo kana nĩ twana twĩrĩ,